Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. Nĩ mwaria na Kamau wa Kang'ethe na mũndũ gwĩtwo John Wakiri Kagucia, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ. Rĩu rĩrĩa tũingĩre ndereti itũ ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwarĩria twĩna mũgeni ũtũcereire, na ũyũ nĩ MCA wa Kwamũrwo kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ, etagwo Anita Thũmbĩ. Anita Thũmbĩ okĩte twarie maũndũ megiĩ ũhoro wa atumia na mũrutĩre wa wĩra wa atumia gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũgambo wa atumia nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ũngĩkorwo na kĩũria ũkwenda ngũrĩrie, namba yakwa ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio 22488. Anita, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Kũhana atĩa, Gĩthĩnji, ũhoro wa matukũ? Niĩ ndĩ mwega mũno. Nyĩrĩ nĩkĩ mwatũkĩria? Ah, Nyĩrĩ nĩ kwega na nĩ wageithio mũno nĩ andũ a kũrĩa Nyĩrĩ. Jeshi ya nduthi ya manjĩra ngũgeithie mũno kuma kũrĩa Teto, andũ a Mũkũrũ-inĩ, Nyĩrĩ taũni, gũthiĩ ũguo kũndũ gwĩtagwo Mathĩra na kinya kĩeni gĩ gĩothe. Nĩguo. Manjĩra ngũgeithie mũno na ngwĩre matirĩ na ũru, ono mararĩma na no maronjoria na matirĩ na kaũru ona kanini, na nĩndĩratũmirwo ngeithi nĩ andũ a kũrĩa Asian Quarter arĩa mararĩa mararĩ na launch ya Asian Quarter Trading Sacco, Traders Sacco, na nĩ maralaunchire kiumia gĩkĩ na manjĩrire ndakinya gũkũ ngũgeithia mena wonjoria mwerũ na marenda andũ maingĩre sacco-inĩ ĩyo. Asante. Reke tũingĩre rĩ, reke tũingĩre ũhoro wa kũrĩa. Nĩ njũĩ nĩ ũrora kĩrorera bũrũri ũrĩa ũkĩhana, na nĩ ndakuonaga mũno nginya mwĩ kũrĩa Karau, nĩ ndakuonaga Karau, nĩ ndaikĩria maitho, ndaroraga ũguo ngarora kuma hĩndĩ ĩyo bũrũri ũhana atĩa, mũrona bũrũri ũhana atĩa, by the way? Ah, reke njuge kwanza, njĩre andũ a Ol Kalou thengiũ mũno. Andũ acio nĩ matũheithirie gĩtĩo kĩnene mũno na nĩ twaikarire kũndũ kũu na andũ a kũu nĩ maheirwo indo nyingĩ mũno, makĩheo gas, makĩheo mbeca nyingĩ, makĩheo kinya tũtarũ na kinya ciongo cia mũgithi. No icio ci ciatũmire macenjie meciria mao. Nĩ masapotire Kamau wa Ngotho na njĩra ya nene mũno, na tũkamacokeria ngatho tondũ nĩ maheithirie gĩtĩo Mũgĩkũyũ na rũrĩrĩ mũno. Haya. Andũ acio nĩ andũ ega mũno. Fair enough. Na bũrũri ũrona ũhana atĩa? Reke njuge nĩ hĩndĩ twanina mĩaka 4 kuma hĩndĩ ya gĩthurano, na tũtigĩtie mwaka ũmwe tu tũthiĩ mwaka gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na no njuge matanya marĩa ngwĩciria thirikari yatanyĩte nĩ gwĩkĩra Wanjikũ, kũringana na harĩa njikarĩte kana ũrĩa ndĩrona, ndĩrona mekĩte maũndũ mau, na nĩkĩo ndĩrona ona opposition mũthenya ũmũthĩ nĩ gũkorwo na pressure ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akĩra andũ nĩ hatũrĩ thutha wa mĩaka 4 nĩ ha twerekereire, twerekeire ta opposition, ta mwena wa opposition kana mwena ũcio wa ũregani wa thirikari. Koguo njuge ni harĩa njikaire ndi mwena ũcio, na ndĩrauga kũrĩ maũndũ maingĩ thirikari yeranĩire. Ũngĩrora manifesto ya UDA, ũngĩrora maũndũ marĩa mothe yaugĩte nĩ gwĩka, maingĩ ndĩkĩte. Ũndũ wa mbere nyonete mahinyĩrĩirie mũno nĩ mũndũ mwĩthĩ kana mũyuthi. Nĩ marĩtie ũhoro wa employment ya ayuthi, na instead ya employment, yuthi nĩ kũragwo moragirwo. Nĩ ũkũririkana ikuũ ciarĩ kuo nyingĩ mũno cia Gen Zs, yuthi makĩaga kũheo mawĩra marĩa merĩirwo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe nyonete nĩ ũthiĩte ũru kũringana na ũrĩa kũikaire. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũĩ mwena ũcio nĩguo ngoretwo mĩaka mĩingĩ wa ũrigitani, ona kũrĩa thĩinĩ wa assembly itũ ya Nyĩrĩ ngoragwo ndĩ vice chair wa health committee, na no tuge ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ndũrathiĩ wega. Example no njuge ũhoro wa SHA. Ũngĩririkana twarĩ na NHIF, na NHIF mũndũ arĩhaga o mweri, ũkarĩha ciringi 250, ciringi 500 kũringana na ũhoti waku. Ũkona thaa ici SHA wagĩrĩirwo kũrĩha mwaka mũgima. It's unfortunate atĩ Gĩthĩnji, thaa ici economy harĩa ĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũtarahota gũkorwo na mbeca icio cia kũrĩha mwaka, na andũ arĩa tũrona makĩhinyĩrĩrio, na ugire twarie ũhoro wa atumia, nĩ atumia especially aya maragĩa ciana. Ũngĩririkana hĩndĩ ya NHIF nĩ twarĩ na kĩndũ gĩetagwo Linda Mama under NHIF, na Linda Mama nĩ yateithagĩrĩria atumia kũgĩa ciana matarĩ na ngarama nene. Thaa ici ũtarĩ na mbeca, tuge ũtarĩ na mbeca ikĩrĩte 5,000, ndũngĩgĩa mwana thĩinĩ wa thibitarĩ, tondũ thĩinĩ wa registration ĩyo ya SHA ũrerwo no kinya ũkorwo ũkĩhota kũrĩha mwaka mũgima. No nĩ tũrorio kana no hihi no gwĩkĩke ũndũ, na nĩho opposition ĩrauga no kinya moya thirikari mangĩrehe Linda Mama, tondũ atumia nĩ maragĩo na nĩ maragĩa na ihinda inene mũru mũno kana nĩ maragĩa na thĩna mũno hĩndĩ ĩyo ya kũgĩa ciana. In fact, reke ngĩkũmakie, Gĩthĩnji, atumia macokete rĩu kũgĩa ciana kinya mĩciĩ, tondũ ũrona nĩ mararemwo nĩ kũgĩra ciana thibitarĩ nĩ ũndũ wa marĩhi mau. Tũcokete mĩaka 15. Ũngĩririkana hĩndĩ ya Uhuru, during Uhuru regime, nĩ twarĩ na Beyond Zero campaign ĩrĩa yaugaga mũtumia agĩe mwana na akorwo arĩ mũgima na Kana gakorwo karĩ kagima, na nĩyo twarĩ na ũhoro ũcio wa Linda Mama, nĩgetha atumia makorwo magĩteithĩka wega, no rĩu nĩ mararemwo nĩ ũndũ wa Reke njũrie, wahutia maũndũ ma andũ ethĩ, wahutia Ndahutia ũhoro wa atumia, na na kinya wahutia ũhoro wa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ Na gĩthomo still. Tondũ wĩ expert wa ũgima wa mwĩrĩ, wĩ health practitioner rĩ, na wĩ kamĩtĩ-inĩ ya health, wĩ deputy chairperson wa kamĩtĩ ya health rĩ, at the county level rĩ, nĩkĩ ũreka? At the county level, bills, okay, health is not 100% devolved. Twĩragwo ũgima wa mwĩrĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ thirikari-inĩ nini, no thĩinĩ wa thirikari nini nĩ tuonaga gũtirĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere mwena-inĩ wa health. Ta rĩu ngũhe example ya SHA. Ta rĩu SHA nĩ policy yarehirwo thĩinĩ wa national government, na thirikari nini ndĩaheirwo kinya chance ya public participation, matiũririo mawoni. Ithuĩ twagĩrĩirwo ku implement SHA kana kwĩra andũ nĩ maregister na akorwo nĩ ta mbeca, ũkona thĩinĩ wa registration mbeca iria ciothe cirĩ national government nĩ iraikara igĩgoka thĩinĩ wa county government, although ona county government ĩna ũigĩrĩrĩki kana nĩ kũrĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka, wakorwo nĩ ũgũri wa ndawa thibitarĩ-inĩ, although bado nĩ kũrĩ policy icio ndĩrakwĩra ihinyagĩrĩria thirikari nini. Ta rĩu example, tuonaga ũhogũri wa ndawa bado ũrĩ thĩinĩ wa KEMSA, of which thirikari nini nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na independence ya kũgũra akorwo nĩ ndawa, to kinya tweterere thirikari nene. Wakorwo nĩ ũhoro ũcio wa allocation, no kinya ningĩ twarĩre rũhĩ thirikari nene. Wakorwo nĩ ũhoro ũcio wa policies, ũkona thirikari nene nĩ ĩrathondeka mawatho maratũ affect directly, na ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo ku implement, kana nĩ ithuĩ tũrĩ hakuhĩ mũno na Wanjikũ. Koguo tũkona county nĩ ĩrahinyĩrĩrĩka na Wanjikũ nĩ arahinyĩrĩrĩka na makĩria. Nĩguo, tondũ andũ aingĩ maroria nĩ mĩaka 4 ĩrathira, na ndĩraririkana mũtongoria wa kĩama kĩanyu kĩa DCP nĩ gũkorwo akĩruta thaa riboti ya 6. ũrĩa president wa bũrũri wa kĩama kĩa UDA akoretwo akĩruta wĩra. Inyuĩ na inyuĩ rĩ, scorecard yanyu ĩha? Tondũ we ũkoretwo gĩtĩ-inĩ wĩ orango wĩ wa kwamũrwo Yes. 4 years, nĩkĩ ũngĩrahĩra? 4 years no ndĩrehire ũhoro wa thibitarĩ Gĩthĩnji. Thĩinĩ wa Nyeri County nĩ twakĩte thibitarĩ nyingĩ mũno, nĩ twakĩte so many ECDs, na nĩ tũkoretwo na ũthii wa na mbere kũrĩ program ĩtagwo Wezesha. Wezesha nĩ program ĩteithagia mũno women groups na ĩgateithia youth groups ũhoro wa kũheana, nĩ makoretwo, nĩ ikoragwo ĩkĩheana indo iria andũ metia depending na kĩrĩa marenda, na nĩtuonete Wezesha program ya wa Nyeri County nĩ ĩthiĩte wega. Ta rĩu ndakwĩra thĩinĩ wa health, ndikwĩciria kũrĩ county ĩthiĩte wega ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na especially ũhoro wa ku upgrade thibitarĩ ta Nyeri County, thibitarĩ especially health centers, dispensaries. No njuge harĩ scorecard ya ũgima wa mwĩrĩ, Nyeri is doing very well compared to other counties. Wewe na advantage ya gũkorwo wanaruta wĩra kaunti ya Nairobi Yeah, yes. na kaunti ya Nyeri. How does that help you? Na ndaigua wĩ ũmwe ũrĩa maracaria gĩtĩ kĩa woman rep kũrĩa kaunti-inĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Nyeri. Reke njuge, of course, nĩ hete experience njega gũkũ Nairobi. Maũndũ marĩ tofauti na marĩa makũrĩa Nyĩrĩ. Makũrĩa Nyĩrĩ nĩ njiguaga ngenete tondũ nĩkuo ndereirwo, andũ acio nĩo manderete, nĩkuo thomeire, koguo nĩ ndehaga hakuhĩ na nĩ njũĩ mathĩna ma andũ a Nyĩrĩ tondũ nĩkuo ngĩkoretwo, na koguo bills kana policy iria ndĩrahĩtũkia rĩ, ndirahĩtũkia ta mũgeni, kana maũndũ marĩa ndĩrarehe thĩinĩ wa assembly ĩyo ti maũndũ mageni, nĩ maũndũ ngũrĩte ngĩmenya, nĩ maũndũ maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkia kana maũndũ marĩa ndĩrateithĩrĩria nĩ maũndũ njũĩ tondũ nĩ kũndũ ngũrĩire. Ta tucoke hau Nyeri, tucoke hanini hau Nyeri. Tareke kwanyu nĩ Nyeri ha gũciarĩrwo, kũrĩa ũciarĩrwo? Nĩ njũĩ wa Nyeri, no gũciarĩrwo nĩ kũ? Gũciarĩrwo nĩ Tetũ, wa Magana ward, kũndũ gwĩtagwo Kĩandũ. Kũu nĩkuo ndereirwo ngathomera. Of course high school ndigĩthomeire kũu. Ngacoka njugaga ndĩ wa matũra maingĩ, ndĩ wa itũra kinya rĩa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩeni, nĩ njikarĩte Nyĩrĩ taũni, koguo njugaga kũndũ kũu guothe nĩ gwitũ. Nĩ ndutĩte biacara Karatina, koguo Nyĩrĩ ĩrĩ yothe kaunti rĩ Nĩ ũmĩũĩ wega na nĩ nĩ mĩũĩ ũramĩ-understand yothe. wega. Njugaga ndĩ mwana wa Nyĩrĩ, Nyĩrĩ town, tondũ constituency ciothe ithathatũ gũtirĩ handũ itaikarĩte. Kũngĩũka ũndũ andũ a Nyeri makũiguĩre tha magũrĩ na gĩtĩ kĩa woman rep, what did you do the first time? Kana maita nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩamba gwĩka ma Nyeri? Ũndũ wa mbere ingĩamba gwĩka ingĩheo chance ya ũtongoria wa nyina wa county kana woman representative, wa mbere nĩ kũ devolve wabici cia nyina wa county matũra maitũ matandatũ. Gĩthĩnji, andũ a Kĩeni nĩ manogaga mũno, mũndũ aumĩte o kũrĩa watuka agĩthiĩ gũcaria services cia nyina wa county kũrĩa Nyĩrĩ town, mũndũ wa Mathĩra aumĩte o kũrĩa tũrĩma twa Nyana, akauma o kũrĩa rũgũrũ, ũrĩa ũngĩ akauma o Kangoco, nĩ manogaga mũno gũthiĩ Nyĩrĩ town gũcaria services cia nyina wa county. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kũrehe wabici ya nyina wa county hakuhĩ na mũikari wa Nyĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, thĩinĩ wa Nyĩrĩ itũ nĩ tũgũmĩirwo mũno nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga non communicable diseases, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa hypertension na rĩmwe kinya mũrimũ wa cancer. Nĩ njugaga ndaheo chance ya ũtungata kũrĩa, nĩ tũrenda programs na tũrenda kinya policies. Ũguo ndakwĩra, ona gĩkorwo health nĩ devolved, nĩ tũrenda mawatho maingĩ mũno at the national level. Ona ũhoro ũcio ndakwĩra, ũhoro wa Linda Mama, nĩ ngageria kũrehe policies kana bills iria ingĩ fit at the national level. Ndĩna maũndũ maingĩ ndĩrenda gwĩkĩra mũikari wa Nyĩrĩ, na ndĩrenda gũcokia mũno riri wa mũtumia wa Nyĩrĩ, tondũ atumia a Nyĩrĩ nĩ andũ very aggressive, nĩ andũ marutaga wĩra na nĩ mendete kũruta wĩra wao, na pia athuri nĩ andũ marĩ kĩo kĩao, na ndĩrenda gũcokia riri ũcio wa mũikari wa Nyĩrĩ, tondũ andũ a Nyĩrĩ nĩ andũ ega mũno. Ta Na nĩ ta andũ- njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndiramenya kana we ũngĩtua gũtarwo wĩ mũyuthi kana nĩ ũrũgĩte ha yuthi, kĩrora mĩaka yaku. Reke njuge I'm in the middle. Ndĩ hakuhĩ Kũrũga mwena ũrĩa ũngĩ kũrũga, ama millennial. Wĩ millennial, eh? But no koguo no warie nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa Maũndũ youth. megiĩ ũhoro Ta wa njĩra youth. maũndũ matatũ maragia mũndũ mwĩthĩ wa Nyĩrĩ Mũndũ wa Nyĩrĩ na solution ciamo. Na Nĩ ndũkahe solution- thĩna na ũndigĩre. Thank you so much. Yes. Mũndũ wa Nyĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩramũgia nĩ unemployment. Andũ acio matirĩ na mawĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ Nyĩrĩ by thaa 2, ũkora andũ nĩ mathire base, na mũndũ ũcio nĩ athire harĩa reba tondũ ndarĩ na handũ ha kũroka. No njuge nĩ tũkũbatara gũ create employment ya mũikari wa Nyĩrĩ, na kĩndũ kĩrĩa ingiuga twanjie gwĩka nĩ ũhoro wa manufacturing. Mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji kũrĩa, tũrĩ na indo nyingĩ, twĩ na iria, tũrĩ na indo nyingĩ tũrarĩma, twĩ na kahũa, kwĩ na waru, tũrĩ na andũ marĩmaga indo ciao na andũ merutagĩra wĩra. Nĩ nyonaga kũngĩkorwo na leadership ĩrĩa ndĩrarehe ndĩ Anita Thũmbĩ ya indo cia value addition kana cia factory. Rĩu ngĩthiĩ kũrĩa Wakulima, nĩ yandĩkĩte yuthi aingĩ mũno a mũkũrũ-inĩ. Tũngĩkorwo na several ta icio Wakulima nyingĩ, yuthi aitũ nĩ magũkorwo makĩandĩkĩka. Tũngĩkorwo na arĩa mararĩma waru nacio, tũkorwo na iganda cingĩrehe value addition kana cingĩrehe wandĩkĩki wa wĩra wa ayuthi aitũ, no mateithĩke. Mũyuthi wa Nyĩrĩ no aratuĩka affected nĩ ũhoro wa drugs na alcoholism. Twĩna thĩna wa njohi, ndũrĩ ũrathira kũrĩa Nyĩrĩ. Ũguo cia andũ manyuaga oh, na mbere ĩkĩ nĩgetha tũke solutions. Njohi no ĩramũ affect, na mũno mũno ngwĩciria one reason maranyua njohi no desperation kana kwaga ha kũroka, tondũ mũndũ angĩaga hope kana age handũ kana atuĩke hope, atuĩke hopeless kana akorwo ndarĩ na ũndũ wa gwĩka, nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ athire into drugs, nĩ athire ũhoro wa njohi, tondũ ndaramenya rũciũ akũroka ha, out of desperation. Koguo andũ acio mena mathĩna maingĩ, na no njuge ingĩheo chance, ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩka ndĩna mbeca icio cia ngaf, tondũ nĩ ũĩ Gĩthĩnji gĩtĩ gĩa kũnominatwo ndũrĩ na allocation. Ũrĩ mũmemba kana ũrĩ member of county assembly, no wĩkire representation, ũhĩtũkie bills, no ndũrĩ na budget, ndũrĩ na budget, no ũthire kũrĩa kũhĩtũkia mawatho tu. There is nothing much you can do. Koguo njuge ndĩna gĩtĩ kĩu kĩa ngaf, kĩrĩa nyonaga mũyuthi pia nĩ akoragwo ahinyĩrĩirio mũno, na ndiũĩ nĩ werire women reps atĩ wĩra wao no kũgũra hama na ikombe, tondũ nĩ nyonaga mũyuthi rĩ, mũyuthi ta rĩu ayuthi millennials na Gen Zs matirabatara hama, matirabatara ikombe, nĩ marabatara mũndũ, marabatara skills, nĩ marabatara programs. No kona matira embrace, most of the women reps nĩ maga ku embrace mũndũ mũnini, nĩ maga ku embrace mũyuthi, nĩ maga kũmenya mabataro ma ayuthi. Rĩu rĩrĩa njĩrĩga ũkona youth group maybe makĩheo indo cia kũmateithia nĩ tene mũno. Nĩkĩo ndakũria, nĩkĩo nona gũkira, nona ndĩragũkira nĩgetha wambe ũrĩkie. Ta njĩra atĩrĩrĩ, solution ya mathĩna maya mamwe, ta rĩu youth and alcoholism rĩ, as a leader, what do you think tũngĩtwagĩrĩire gwĩka Youth and at, alcoholism at county level? At the county level rĩ, number one, nĩ nyonaga andũ makiuga ũhoro wa licensing, no niĩ nyonaga licensing ti angĩ kũregulate ũhoro wa licenses na kĩrĩa kĩranyuo kana maũndũ ta mau. No niĩ, if you ask me, njugaga ayuthi manyuaga nĩ kwaga mwĩhoko. Ayuthi manyuaga njohi na kũnyua drugs nĩ kwaga handũ mangĩroka. Twagĩrĩirwo kũ deal na cause ya desperation ĩno. Nĩguo ndauga angĩkorwo no tũhote gũthondeka iganda rĩ, andũ aya no mateithĩke, no mone handũ ha kũroka, matige gũthiĩ harĩa base, matige gũthiĩ harĩa level, matige gũkorwo me desperate, mone handũ mangĩroka. Solution nĩ mawĩra, yes. Ha, tareke tũranie atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩ, do you think like you people, ona mũrĩ united of the alternative government, mwĩna solution ya mathĩna? Tondũ ndĩrona andũ aingĩ makĩũria atĩrĩrĩ, mũreka atĩa thaa ici? Tondũ ũrĩa mũreka thaa ici rĩ, still nĩ konania mwanengerwo ũtongoria ũrĩa mũgeka. Yeah. Reke njuge twĩna solution, na nĩkĩo ũrauga number one nĩ twauga nĩ tũka dignify payslip. Kũ dignify payslip nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga gĩthĩnji agĩkorwo nĩ ũraruta wĩra rĩ, magoti maya maingĩ ũratinio rĩ, mamwe matiagĩrĩire. Ta rĩu reke ngũhe example, nĩ tũrauga ũhoro wa thirikari nĩ ĩrauga ũhoro wa Affordable housing. Ũnjĩra mũndũ ũrĩ kĩeni rĩ, kũrĩ na mwarimũ wa Endarasha High School. Mwarimũ ũcio nĩ oire karũni ka mirioni 3, agĩaka kanyũmba, akĩgũra mũgũnda wa ĩka 1 harĩa Endarasha, agĩaka kanyũmba gake, kanyũmba kega ka rumu ithatũ, maikaraga hau na mũtumia na ciana. They are comfortable. Ka payslip gaka ũcoke ũgatinie housing. Mũndũ ũyũ ndarabatara nyũmba, mũndũ ũyũ arĩ na mabataro mangĩ ma ũgima wa mwĩrĩ. Koguo ngeciria priority citũ ta thirikari rĩ, nĩcio cirĩ na thĩna. Koguo ngeciria ithuĩ tũrĩ opposition kana alternative government nĩ tũrĩ na solution, na ndakwĩra example nĩ ũhoro ũcio wa kũ dignify payslip na kwaga gũtinia andũ magoti matagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrauga no kinya tũcarĩrie ayuthi aitũ mawĩra nĩgetha maume kũrĩa base, maume refa na maũndũ ta mau. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo ndakwĩra nĩ twagĩrĩirwo kũrehe solution kĩndũ ta Linda Mama. Nĩguo ndakwĩra ta rĩu SHA, ndakwĩra tũrĩhaga mwaka mũgima. Ta imagine wĩrĩte mũndũ na ndarĩ ona kĩ, akorwo nĩ ayuthi acio a boda, arĩhe SHA mwaka mũgima, nĩ very expensive. No nĩ rĩrĩa arwara. Onako nĩ hĩndĩ o nĩ hĩndĩ arwara rĩ, tene NHIF tũrarĩhaga mweri, nĩ tũrĩhe mweri. Mararega kũrĩha mweri nĩkĩ? Marega ta rĩu gwĩciria andũ maregaga kũrĩha Ndũngĩrĩha SHA nĩkĩ? mweri. Ta rĩu ithuĩ tũkĩrengagwo mũico wa mweri, ta rĩu ithuĩ ndirengagwo gũkũ. Tondũ gũkũ ũrĩ mwandĩko. Tondũ ũrĩ gũkũ ũrĩ mwandĩke, no ĩkorwo ũrĩ informal, angĩkorwo ndũrĩ na wĩra, wonaga mũndũ ũcio aretio mbeca cia mwaka mũgima, na amwe nĩ maraga. Koguo ngeciria health itũ ĩna gap na nĩ twagĩrĩirwo gwĩtwo. Kwanja we no ũhote gũtindĩka wega mũno tondũ wĩ health expert. Mabũrũri marĩa mangĩ gũtirĩ kũndũ ona andũ nĩ marutaga mbeca, igakorwo nĩ cost sharing, thirikari ĩkaruta na andũ makaruta mbeca, na arĩa makĩhotaga gũkĩrĩhĩra makarĩhĩra kandi ikarengagwo mũcara-inĩ wao. What is the best solution kũrĩ health? Best solution ni number one ni to increase that bracket, for instance. Ta rĩu kwĩna andũ Registered mirioni SHA, 30. Ta Ta rĩu rĩu kwĩna andũ mirioni 30, korwo ti karĩa marĩhaga nĩ mirioni 4. How will that be possible? Because number one is very expensive. Niguo ndakwira ta rĩu tũtingiuga atĩ andũ marĩhe mwaka. Ũngĩtia mũndũ 10,000, ta rĩu mũtumia nĩ oka kũgĩa mwana, ũmwĩtie 10,000, mũndũ nĩ agũire na nduthi, ũmwĩtie 10,000, no age. No ũngĩtia mũndũ ũyũ monthly rĩ, mbeca icio no one. Koguo njuge twĩna gaps nyingĩ thĩinĩ wa Ministry of Health na pia corruption. Mbeca ici rĩ, ona itiracoka Wanjikũ-inĩ. Ta rĩu ngwĩre Gĩthĩnji, thutha wa SHA registration, mũrwaru ũyũ nĩ ũrona kinya nĩ athire thibitarĩ na nĩ aga ndawa, nĩ athire thibitarĩ na agakinya macini, tondũ mbeca ici nacio national government ndĩracokia matũra-inĩ. Koguo njuge alternative government ĩna solutions nyingĩ, ĩna ũhoro ũcio wa kwethera wa ũhoro wa mawĩra ma yuthi, nĩ twauga ũhoro wa kũ-dignify payslip, nĩ twauga solution cia healthcare, na nĩ twauga kinya ũhoro wa gĩthomo. Rĩu ũngĩrora ũhoro wa gĩthomo, Gĩthĩnji, onayo kĩrĩ mũndũ mũthomu, thaa ici nĩ gĩthomo nĩ gĩthũkĩte mũno, aciari matirerĩhĩra. Ta rĩu ngĩkũhingũrĩra thimũ yakwa wone kandi iria ndĩ nacio cia gĩthomo cia harambĩ, you can believe it. So ndĩreciria kwĩna gaps nyingĩ, kwĩna mathĩna maingĩ, na I believe alternative government mena solution, tondũ ndageria gũkwĩra solution ĩmwe na igĩrĩ na ithatũ, yes. Ũmũthĩ nĩguo thirikari mũgũgĩkorwo mũkiuga maũndũ mana marĩa kana mĩaka ĩna ya wĩra wa thirikari. We nĩ kaũndũ karĩkũ ũrona thirikari ĩkĩte kega wambĩte, tondũ marĩa moru mothe nĩ wandarĩria na nĩ wanjĩra rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ korwo waigwo on the spot, nĩ kaũndũ karĩkũ ũrona thirikari ĩkĩte wega? Tondũ kwĩrwo mgala muwe na haki umpe. Nĩ ta makandageria gwĩciria rĩ, honestly ndirona, tondũ no ndĩma credit kaũndũ kamwe, no the fact that Gen Zs nĩ makuire, na especially millennials last year na Gen Zs, nyonaga mĩoyo ĩyo ĩngĩriũka rĩ, no tuone kaũndũ positive. There is nothing positive I can say about the government. Ndirona kaũndũ kau tondũ andũ nĩ mahũtĩte mũno. Ũngĩthiĩ gĩcagi thaa ici rĩ, tweretwo ciringi nĩ ĩgũcoka mũhuko, andũ matirĩ na mbeca, andũ nĩ arwaru. Ndakwĩra ta rĩu thĩinĩ wa Nyĩrĩ rĩ, ndakwĩra ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ĩtatũ, ũkona kinya thirikari ndĩreciria. Ta rĩu thaa ici twagĩrĩirwo gũkorwo na cancer center, twa promisetwo, yarĩ agreement between the government of Kenya na government of Hungary. Kinya thaa ici tũtirĩ na center, cancer center, na andũ no marathiĩ na mbere na kũrwara. Ũkona maũndũ marĩa thirikari yeranĩire matirĩ marahingia. Koguo niĩ ũngĩnjũria rĩ, in a scale of 10, nguga government, I can give them one. 1 out of 10. 1 out of 10, na one ĩyo nwanga tondũ nĩ mandĩkire arutani. One ĩyo nĩ ya TSC, nothing else. Njoroge, good morning. I'm a woman leader kuma kuria na we take a different opinion in our campaign, United for the Right Cause. We are warning our leaders against dividing Kirima and leading us to captivity. Opposition doesn't have a solution either, and they will blame it on the current government. Araturumire twi Kiambu. Tathikiriria mundu ucio araiga araturumire Kiambu. No. Araiga atiriri, mũrablame thirikari no na inyuĩ mwarorwo inwardly twamũrora ona inyuĩ gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte, ona kana ti ona kana mũkuga mũtirĩ na kĩgĩna in terms of legislation, tondũ mathĩna mamwe nginya mawatho maya matwaragwo mbunge, tũtirona mũtwarĩte mawatho ma kũregana na mawatho maya maritũ ma taxation mbunge. Reke njuge Kaba atĩrĩrĩ. Tũkona atĩrĩ nĩ watwara yagwa. Yes. Ta rĩu rĩ, kũrĩ na mawatho maingĩ. It is not true, tondũ ta rĩu ũngĩtwara ta county assemblies rĩ, kenjuge ona cia kĩrĩma, mawatho maingĩ marĩa tũhotete kũhĩtũkia, nĩ tuhotete kũhĩtũkia. No wega ku understand atĩrĩrĩ, kũrĩ mawatho tutangĩhĩtũkia at the county level. Ta rĩu ndakwĩra ũhoro wa SHA. Ta rĩu ona ingĩthũra SHA kana njuge ndĩraruta wĩra atĩa rĩ, at the county level gũtirĩ ũndũ ingĩka about the SHA because it was an executive order or bill or something. Ndingĩhota kũmĩhĩtũkia at the county level. Kũrĩ maũndũ maingĩ. Ta rĩu, let me give also another example. Ta rĩu ũhoro wa education, ũrĩ MCA gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ wĩra waku no ECD, no natharĩ, you understand? So ndũngĩkorwo ũngĩrehe mawatho megiĩ primary school, megiĩ secondary school, megiĩ colleges, tondũ wĩ kwĩna limit kana nĩ kwĩna bars. Wako nĩ ũhoro wa security, 100% no waririe na nyumba kumi tondũ kĩ representative, no ndũngĩthiĩ beyond rehe mawatho ma security tondũ nao constitution nĩ tũhete harĩa twagĩrĩirwo gũkinya. So Kĩũria, mũngĩoya thirikari no mweherie SHA? Definitely yes. Why? Tũngĩmeheria tondũ rĩrĩ, ndakwĩra, number one, nĩ ndĩraria tarĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia, ndirarũgamĩrĩra mũtumia. SHA ndĩraiguĩra mũtumia tha tondũ ndũngĩnjĩra atĩ every time hĩndĩ ndathiĩ kũgĩa mwana no kinya ndĩhe mwaka mũgima. Na ndĩrarora mũtumia ũyũ ũyũ. Option ya lipa pole pole. Nĩ kũrĩ no andũ matira afford. Ndakwĩra, you can compare it, ndũngĩmĩringithania na Linda Mama. Linda Mama nĩ aiguagĩra mũtumia tha na kana gaka aragĩa. Ũkona rĩu atumia nĩ mahotaga kũgĩa ciana kinya mũndũ atarĩ na mbeca, but now nĩ ĩratũma ciana ituĩke very expensive na Ũngĩrehe andũ kĩ? metigĩre. Ũngĩeheria SHA, ũngĩrehe kĩ? Mũngĩeheria SHA, mũngĩrehe kĩ? Tũngĩrehe SHA rĩ, tũngĩrehe kĩndũ close to NHF, andũ marĩhage mweri, ona ndũkamakio nĩ ũrĩa ĩgakorwo whichever the name, no andũ marĩhage monthly, andũ macoke ĩkorwo nĩ ĩrakĩta ũhoro wa mũtumia na ciana cia below 5 years, tondũ ndĩrakĩta nĩ mararĩha mbeca nyingĩ. No kinya ĩrore mũrĩmi ũrĩa mũnini rĩ, nĩ ararorwo nĩ SHA? Ingiuga SHA. Alafu kũrĩ ũndũ ũngĩ. There's also something else, ũhoro wa chronic illnesses nĩ ĩraremwo gũkaba wega mai andũ aya ta wakorwo nĩ ta mũndũ wĩna kidney issue, wakorwo nĩ dialysis issue, ũkona nĩ very complicated, wakorwo nĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa cancer atũraga athiaga kemo, ũkona nĩ ĩraremwo. Koguo no njuge nĩ yagĩrĩirwo Koguo kũrorwo. Thĩna, what do you think is the problem with the SHA? Nĩ kũrĩha, nĩ kũrega gũkinyia mbeca iria nĩ gũkava fully, kana nĩ gũkorwo ndĩrĩ wĩra ĩraruta? I think from where I sit, maybe it's no njuge nĩ nĩ teething problems. Twĩna thĩna wa technique wa kĩrĩa wa macini, tondũ rĩmwe nĩ ihoraga. Ta rĩu no ihore mũthenya mũgima. Wanyita cingĩhora mũthenya mũgima nĩ kũmaanisha angĩkorwo woka ũmũthĩ na macini itiraruta wĩra, ũkwĩrwo ũke next week, na next week ĩyo no ũke ikorwo itararuta wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ndauga nĩ ũhoro wa gũkorwo andũ marerwo marĩhe mwaka mũgima na rĩngĩ matirĩ na mbeca, no NHIF marĩhaga monthly. Koguo niĩ no njuge alternative government nĩ yagĩrĩirwo kũrehe kana nĩ tũkarehe a solution ĩrĩa tũgakorwo tũgĩcugurĩkĩra Wanjikũ tondũ ndarĩ na mbeca, arĩhe pole pole. Yes. Ndĩroria ngũrie, ta rĩu rĩ, ta rĩu tareke tũrie, ta rĩu tareke ngũrie, is that madam aware we can pay SHA in monthly basis? Yes, I am. Haya, kĩngĩ. Yes, I am. Njoroge, SHA is working, confirm it for me, from me. I'm Dr. Wambugu from Nakuru. Ũcio kũmwĩra atĩa nake? Na ningiuga atiriri, nĩ kũraringana. There are so many cases. Ta rĩu no ngĩheane kesi. Ta rĩu ndĩna client erĩ, erĩ marĩ na the same case ya CS na marĩhirwo mbeca tofauti. Mũrĩ na the same case, no complications, no ũkona mbeca ciao kana mbeca iria ciarĩhwo rĩ nĩ tofauti. Ũndũ wa gatatũ, ask any private hospital owner, mũndũ wothe wĩna thirikari ya kĩũmbe, ũrĩa marateseka magĩka receive allocation ĩyo ya mbeca. Na nĩ njũĩ wĩna arata, ũmorie arĩa mena thibitarĩ ũrĩa marateseka mbeca icio magĩgakinyĩra. Angĩkorwo wĩna mũndũ mwarimũ mũrata, morie ũrĩa mararĩire thĩna na ũrĩa marathiĩ na mbere makĩgĩa marĩ na thĩna wa policy ĩyo ya SHA. Koguo rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, So, SHA rĩ, iko na SHA, hiccups. SHA, what is the greatest gap? Nĩ funding ĩ kana nĩ rĩtwa rĩayo gwĩtwo SHA? Ah, ti rĩtwa. The problem is not the Na name. mwaki wenyu mũkamba kweheria Aca, rĩtwa rĩtirĩ na thĩna. No rehe the same SHA, no ĩkorwo na new regulations, ĩkorwo na gaps icio cirĩ catered for. Yeah. Haya, nĩ tũkũrĩkia. The problem is Tũrarĩkia. not the name. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Wanjĩra nĩ mũrathiĩ thaa 6 harĩa Gachagua egũkorwo. What are your expectations? Expectations rĩ, ũguo ndakwĩra, nĩ tũkwamba tũrore the journey for 4 years, thirikari rĩ ĩtũtwarĩte atĩa. Ũguo ndakwĩra, manifesto rĩ nĩ ihotete gũkinyia Tondũ mĩaka mwĩ mũng'ethanĩro rĩ, no ĩna. muone ũndũ mwega wayo kweri? Ona niko ndĩ mũng'ethanĩro, no nyone kĩndũ kĩega kĩa mwena ũrĩa ũngĩ. No wone. Tondũ ta Wakinyĩra rĩu rĩ, gũtirĩ. ta rĩu ndakũria atĩrĩrĩ, tũtingiuga ciana itioragirwo when nĩ cioragirwo nyingĩ and we have the numbers. Mau mothe nĩ wamba Na ndakwĩra marĩa moru, wamba watarĩria mothe. Ndakũria Na ndaheana gũtirĩ koru. solution, gũtirĩ kega. Kega, gũtirĩ kega. I really don't think so. Okay. Alafu kindu kiria kosa kiuru niyo selective justice. Niwona riu Kagucia auma haha ni aranyitĩtwo muthenya ũngĩ, andũ ta Duale marĩ o free. Tutireka wega kũgayũkania andũ. Andũ mahĩtia nĩ Kĩũria kĩrĩa andũ maroria, arĩa marahũra Kagucia, na Kagucia nĩ mũrata wakwa, koguo ngĩũria ũguo ndĩroria kĩũria ndĩ fair as a journalist rĩ, ũguo aigire nĩ wega? Those are the questions that andũ maroria. Mũgĩkũyũ Kana tũrorĩra, kana tũrorĩra atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ tũ augaga justify atĩrĩrĩ- ũrĩa ekire tondũ andũ angĩ nĩ mekĩte. Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, wa mwega ũcirwo ta wa mũru. Ĩtiguo? Duale gũtirĩ ũndũ ekĩtwo. Andũ acio othe a Hassan Omar wote wako nje, no Kagucia tondũ nĩ wa kĩrĩma akonwo nĩwe mwana mũru. Koguo rĩ, macira mau nĩ macirwo mothe maiganaine. Duale arĩ o free, arĩ harĩa Ministry of Health, na nĩwe aratwĩtira hai na aratwĩta hiti. Ta imagine ĩtĩte community ng'ima andũ 8 milioni hiti na ikarĩte o harĩa wabici-inĩ. It is not fair, so I think nĩ kwagĩrĩirwo Haya. gũkorwo Kũrĩa kwanyu rĩ, at we wa county level, koguo wa nĩ ũkoretwo nĩ kũndũ mathondekaga mawatho, he mawatho mũthondekete ma kũhũthahũthĩria mũndũ wa Nyĩrĩ ma mũrigo ũcio, other than ũrĩa araigĩrĩrwo nĩ thirikari nene? Maingĩ mũno mũno mũno. Ta marĩkũ? Ta ũhoro wa licensing, nĩ ndakwĩra o hĩndĩ ciothe nĩ wonaga kwarehwo watho mwerũ wa kũnyihanyihia bei ĩyo, na ũkona we usually do waivers. Ta rĩu ta mwaka ũgĩthira, ũkona andũ arĩa mararĩ na mathirĩ ma rating nĩ mekwo ũrĩa nĩ maheo waiver. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mekĩtwo kana bills nyingĩ cia gũkorwo cikĩehereria mũikari wa Nyĩrĩ igoti kana kũmũnyihanyihĩria mũtũrĩre ũhũthahũthe. There are several, yes. Rĩu andũ maretigĩra atĩrĩrĩ, mwahota gũgĩtharia nginya indo iria ciakĩtwo nĩ thirikari mwaingĩra. Aca, tutingĩtharia iria njega rĩ, no rĩu Mwakiuga gũtirĩ. No rĩu nĩ cigana? Mwakiuga gũtirĩ. Ndĩrakwĩra ũnjĩre nĩ cigana, which ones? Haya, reke tũrĩkie hau. Tiga tondũ talanta, no anga talanta na rĩu tũtingĩthaka tũhũtie. You can show talent when you're hungry. So niĩ ingiuga no talanta. I've not seen, ndionete kĩndũ kĩngĩ. Rĩu he bara ĩrakwo. Ĩrĩkũ? Yanyu nĩ kũrĩka ĩrarĩka ya gũthiĩ kwanyu marũa. Ai. Nĩ kũrĩka ĩrarĩka. By the way, ĩyo yarĩ project ya Uhuru Kenyatta. No nĩ ũrarĩkirie. Boti, boti ona ndĩrathira anyway. No nĩ tũragĩkũhope nĩ ĩgũthira. Nĩ yathira, no ngacoka haha kuga nĩ yathira. No nĩ ĩrakwo. Ĩ, nĩ ĩrakwo. Okay. Ha, nĩ nderwo njũrie ciũria as objective as I can get, na nĩguo tũgũcoka gwĩka na ndĩmwĩre kaũndũ, andũ arĩa maratwĩrorera thikũ ici rĩ, bara nĩ ĩrakwo. they are also putting us on our toes. Twĩ ta media, tũrerwo tũkorwo twĩ media, tũkorwo twĩ as independent as possible. Can, Rĩrĩa ũhe kiugo gĩaku ya gĩa kĩrĩa gĩtagwo atĩa? Parting shot. Mathaa makwa nĩ mathira. Parting shot, kiugo ga gũtũtiga nako. Oh, Yes. okay. Njĩre mũikari wa Nyĩrĩ nĩ thengio mũno nĩ support ĩrĩa akoretwo akĩhe niĩ ndĩ ta Anita Muthoni wa Thũmbĩ, na no tũgũgĩcemania matũũra-inĩ, na no ndĩrakĩhoya support ya gĩtĩ kĩu kĩa woman representative kana maitũ wa county, na ndikũmũconora, nĩ mũgakenio nĩ ũtungata wakwa. Na ndĩmũririkanie mweri 18 gũgakorwo kũrĩ Tuesday 18th, Rigathi wa Gachagua nĩ agakorwo harĩa Karatina, Nyĩrĩ town na Gatito, tũkĩhingĩra wabici ya DCP on 18th. Thengio mũno na mũtinde wega. Nĩ Anita Asante. Thũmbĩ. Thank you. Tuma na Anita Thũmbĩ. Anita Thũmbĩ nĩ MCA wa Kwamũrwo wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ. Tũkoraga ũhoro wa mũgambo wa mũtumia na mũgambo wa atumia harĩ ũteti, na ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Wenda ngwĩtĩre mũndũ wanyu, namba itũ SMS nĩ 22488, kana nawe wenda gũka no kwaranĩria kwaranĩria na ithuĩ na uge "attention producer", uge 22488, nĩgetha ũkĩkorwo na ũkĩheane namba yaku ya thimũ, nĩgetha tũrĩgwĩta nawe ũke haha twarie na inyuĩ inyuothe. Twenda kũhe andũ aingĩ as possible na andũ aingĩ mena meciria tofauti, nĩgetha tũgerie gũcaria nĩ ha tũngĩonera kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marakĩgia bũrũri ũyũ witũ. Reke ndĩkĩrie hau, nĩgetha ngũtige moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Ndĩramuona mena timu ya Kĩmũrĩ marĩ ready, nĩgetha magũtwarithia hau hangĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ mahangomba gũthiĩ kũrĩa mwena wa Karung'e. Nĩngakwĩra kũrĩa ndĩrarĩ mũthenya wa rũciũ. Good morning.